Mũthurũko nake angĩaga kuthukira uge wake thiini wa gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo, mũndũ witũ William nĩ akuona arĩ mũndũ unnecessary thiini wa ũtongoria wake tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ na uge, na koguo ngona William nĩ arĩ na mũbango wake wa gwĩthima o toguo Bona Benjamin atarĩria, tondũ gĩthurano gĩkĩ kĩa mũndũ kũndũ gwĩtwo Malava na kũndũ gwĩtwo mbere ya rũgongo nĩ litmus test. Mũgathe ambe amenye kana President Ruto ambe amenye gĩkĩro kĩrĩa etĩkĩrĩkĩte nakĩo thĩinĩ wa icigo ici kĩhana atĩa. No nginya kũrĩa angĩahandire mũndũ thutha wa mũturi kuona ũrĩa eyoneire na gũkorwo nĩ arutwo, no nginya angĩethire mũndũ wa kũu amũrute, amũhũrage arĩ nja, acoke agathike mũndũ ũrĩa areciria nĩ akũmũteithia kũgĩa na uge mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa mbere ona kũrĩa kũndũ gwĩtwo Malava. Itimano ciothe tire ciĩ mwena ũcio rĩ, gwĩciria ona mũndũ gwĩtwo Musalia rĩ arĩ ona thĩna mũnene mũno tondũ nĩ ũkuona mũrurumo wa Natembeya naguo nĩ ũramũhe toro, tondũ tawe movement nayo nĩ ĩratũma age toro mũno na ndaroneka mũno thĩinĩ wa ũteti ũcio na kambini cia mwena mararia mengĩrĩrĩ baini. Na ko President Ruto agĩkinya handũ one mũndũ ũyũ ndarandeithio nake rĩ no kũmũiga akamũiga. Ndũkariganĩrwo nĩ tũrorete kuona kũhota gũkorwo na marishafu thĩinĩ wa ministry itiganĩte, na hau nĩho rũcamio rũngĩhiũrĩrio andũ arĩa arona matina mũteithia thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩrahanĩka. Na koguo kũringana na niĩ ndĩrona nĩ kĩa bata harĩ we na mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ona bata wake mũnene ndigwĩciria nĩ kũhotana ũguo aingĩ mareciria, ngwĩciria nĩ kwamba gwĩthima hinya. Jeff rĩa mũico ndiũĩ kana no ũririkane thabarĩ ya mũico ya President Ruto thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya yarĩ ngwĩciria nĩ mĩeri 10 mĩthiru. The last time okire kĩndũ ta March nĩ tene mũno, na koguo nderĩgĩte gũikia karaha tondũ nĩ amenya nĩ handũ hahiũ na no ende kũmenya kũrĩa kũhana atĩa. Na ndĩna thutha wa Thursday mumĩrĩra ma Thursday ma Friday rĩu nĩ akamba kwarĩra mathabu make amenye batie ku approach kĩrĩma na njĩra ĩno, nĩ tondũ kĩrĩa ndona ndethima harĩa ndeyona thĩinĩ wa litmus test ndeyona niĩ ndĩ percentage fulani na ndĩna andũ magũthikĩrĩria, no gĩtahanĩkĩte ndigwĩciria any soon no agerie ona gũkinyũkia mwena ũcio kana gũkinya gĩtarũ kĩa Mount Kenya. So to me ndĩrona kũrĩ we nĩ kĩarĩ gĩa bata na nĩ kĩarĩ necessary nĩgetha ambe ethime mbere ya kũmbania mbũtũ yake yothe thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027. Sheshe ni hakuhĩ nawe.